Baruthi TV wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ndahũrwo mbica ndagĩtarĩ ũrĩa wahũrire mbica andorire akĩnjiguĩra tha nyingĩ mũno. Rĩu icio nĩcio rĩu ningĩ itendete kũiguĩrwo tha ndiendete. Tondũ nĩ ũhoro ũcio wa kũnjiguĩra tha nĩ watũmaga njigue na nyone it's serious. Niĩ nĩ nitatĩkagia ũndũ ũyũ wĩ serious but it's serious. Waiguĩrwo tha ũkona ta ũndũ ũtahatuĩka serious yanga makĩria. Serious makĩria. Rĩu nĩ anjiguĩrĩire tha akĩnjĩra Caroline anjĩtire Wakanyi Magĩkũyũ nĩ Wakanyi wĩ mũnini mũno na nĩ ũrabatara ũteithio. Nĩ ũramenya kĩhonia no surgery kĩhora rĩu summary ya ndagĩtarĩ ngĩmũtũmĩra na ngĩmũtũmĩra ũhoro wa mbica ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Na rĩrĩa ndamũtũmĩire ũndũ ũrĩa wamakirie mũno nĩ kuona sad ndokire kuona ndĩ mũrwaru nĩ andũ othe. Nĩ family yothe. Arĩa matokĩte no aciari akwa. Ndiendaga gũikara yani ndiendaga gũikara handũ hena andũ. That means depression nĩ anjia kũingĩra. Nĩ ũndũ wa area fear ya stigma nĩ ndanjĩtie gũkorwo na low self esteem. Tondũ weight yakwa ĩ chini ĩ 37 kgs. No ũndũ ũrĩa wahanĩkĩte nĩ atĩ haha hagũkĩra handũ hagũkĩra nĩ ndokĩrire. Yes, ndokerio nĩ ndokĩrire. No handũ hagũkĩra ndanyitirwo nĩ nyamũ ciĩtagwo cardiac arrest. Cardiac arrest yugaga atĩ ngoro nĩ yatiga kũhũra, higo nĩ ciatiga kũruta wĩra, mahũri nĩ matiga kũruta wĩra na liver ini ona rĩo nĩ rĩatiga kũruta wĩra. Mũreri wa Baruthi wa Thayo TV ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera mĩaraho ya ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ kana rũcinĩ kana ũtukũ ũyũ. Ndĩrehoka wĩ thayũ, Ngai nĩ akũgitĩire na agakũmenyerera na nĩ akũhete gĩkeno ona riri, akuonia tha ciake ũtugi wake na harĩa ũrĩ hothe wĩna thayũ. Twakena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya ũngĩ Ngai witũ atũhete nĩgetha tũcũthĩrĩrie maũndũ matiganĩte. Mũthenya na mũgeni wa mwanya mũno makĩria wĩtagwo Caroline Wakanyi, 27 years old. Mũndũ ũgereire maũndũ maritũ na maingĩ na mũthenya wa ũmũthĩ twĩnake haha tũgĩteretanga nĩgetha no hata ũciire mĩaka 27 wĩcirie ndagereire. Ti mĩaka mĩingĩ tũmaga mũndũ agerere, aca no wĩkore na mĩaka mĩnini no marĩa wonete ona mami wanyu ndarĩ amona. Ndĩkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, tabarĩra ya ũmũthĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa Terrazzo Kenya. Na ndĩrakũria na ndĩrakwĩra wega o rĩngĩ atĩ we ũraka wĩna bahati tondũ rĩu ti ta hau gatene. Tondũ tene Terrazzo ĩrekĩragwo gwĩkĩrwo ũguo bwa, no rĩu wĩna ngũthi cia wĩkĩri wa Terrazzo ciragwĩkĩrĩra Terrazzo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ andũ aya Express Terrazzo apart from gũkwenderia material makũlinkaga na mabundi mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota gũkũrutĩra wĩra mũthaka na wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Na ndĩrerire andũ othe maraka flat roof make sure floor yaku nĩ yamba ya treatwo wega na indo iria ciagĩrĩire na chemical iria ciagĩrĩire itanoka kũigĩrĩrwo Terrazzo. Ndĩrawonire andũ ndĩramera kũigĩrĩra Terrazzo ti kũheana assurance ya kwaga leakage, no nginya floor ĩyo twambe tũhakikishe kana nĩ ĩkĩtwo flooring wega na gacoka ĩgekĩrwo chemical iria ciagĩrĩire nĩgetha itikae kũingĩria maĩ, na twacoka twĩkĩre Terrazzo play role yao not 100%, koguo part wengi percentage wengi irakorwo ĩkĩrwo nĩ chemical icio tũraria ũhoro wacio. We ũraka cukuru, we ũraka kanitha, we ũraka apartment, we ũraka kĩganda go downs, na we ũraka petrol station o hamwe na mĩako yothe nginya andũ a flat roof, andũ a flat cia gũkomborithia, andũ a mĩkawa, mathibitarĩ, mabengi, acio othe nĩ nĩ marabatara wĩkĩrwo Terrazzo thĩinĩ wa stairs, common area, compound-inĩ, kũrĩa flat roof igũrũ na mĩena yothe nginya basement nginya parking area.
ungibatara andu megwikira terazo aria na Express Terazo Center ni tondu megukuruta wira muthaka na wira durable na wira gukenia ona aria maracera kou ona ni ukugwa magikurangia ino uragwikire nyamu ino tondu ingi manekirwo magekirirwo uru ukumacerera haria Eastern Bypass iri ya Kamakis wahetuka RFH Hospital hau mbere ni ukuna duka ya Express Terazo Center signboard dune na wona warikia kumiona riu we ukiri na bahati tono wakinya ka ungikimaga no mahurire namba ona iko wikura ihuka na wija wa bururi no uhure 0798333000 0798333000 nigetha mukorwo mugikati nigetha mukorwo mukinyitana nao nigetha mwambiririe wira immediately. Esho ni Express Terazo Center ndikiririe na kuria Konza turaruguririe na Kala Gardens Konza na ni gutura gutumite Konza tondu na mwihoko ati thiini wa miaka iri roka maundu maria megukorwo mekigite kuria Konza niki tondu ndirakurire thirikari ni iragugire na iranirira kugerera CS iroige the next 2 years mundu wothe uta developite kuria Konza city thiini ni ukorwo tunyo mugunda wake. That means developers kana andu aria maigiriire kundu kou othe no nginya matigirire ate mundu ni ambiriria gwaka nigetha ndagagitunye mugunda wake. Riu inyu mwena inyu mwenjari mugo no kwa mukihura ruhi ni kumenya ati riu maundu mekwambiririe kwagira immediately. In the next 2 years expect a lot of things ira happen go kore gitu kiri hahaja 3 to 5 kilometers haria na Kala Gardens Konza iri turendia ngiri magana mana ma 95 ino niyo turendia raithi muno makeria twanendia guko ino ni project ya mugwanja Konza na mundu gwitwa Alfred kana kambuni ya Hekalu Company Limited na koguo ni tukiendetie guko ino niyo twendia raithi muno makeria simply because turendaga gwi familiarize ona kuri ginya andu diaspora nikio Alfred yacerete kureta CEO acemania na customer itu marangi akimatwaragira ga token gaka no ga token koguo ngiri magana mana mana ite bani besha nini muno makiria iria turagwitina mieri eri cash na ke installment wa mudo installment ngiri magana matano mana ite fae with a deposit of 100,000 issue igure hena mieri 5 ngohe namba ya thimu ndine mundu maingi muno ngigutariria mekuria magi Konza no tureke gohe namba ya thimu nigetha ungikorwo he kindu ngenda kumenya title of course eho na ni inclusive thiini wa thogora ucio na gutiri na hidden charges farafara ni thondeke bacon igekirwo na gate igekirwo na riu koguo maundu macio mothe mathiite maroretwo namba ya thimu ni 0798008008 kana 06002338 yone Alfred no mwaririe kwatukira WhatsApp mushire mwarie maundu mothe makorwo mega. Reke riu nyite mugeni wakwa ugeni guku studio chef Arodhi wa Thayo TV Madam Caroline Wakanyi good uwe mwega ndi kuga good ke to ndio urerora wiku na mathaa makwa nyino makome tofauti ndi mwega muno Arodhi wa Thayo. Yes ndakena muno ni gukinya guku muthenya wa umuthi nduraga kuonaga na ndiakirite ngeciria ati no nginye haha heane rugano rwakwa no ndina gikeno tondu ndiraruheana rwitagwo ira. That's true na ngakena muno na ngamucokeria ngatho ni ndu wa kuhe opportunity ino nego na ngeithie mwiroreri witu ndimwire aikare haha thikiririe none uria Ngai ekaga nego. Caroline Wakanyi tatwire kwa nyinuku nie njiarirwo kuria mwena wa Murang'a Mugoiri Kiharo. Okay Ikune ko njiarirwo mwena wa itura retagwo Munyutha. Okay Nie ndi wako na njiaritwo family-ini ya ciana mugwanja nie ni last born. Niwe kahinganda. Nie ni kahinganda. Okay ndikwenda to ingire muno horo wigie onini-ine waku but of course ni njui muthomu wakinyire ke ndakinya hindi ya guthie cukuru ni ndatwarirwo primary school itagwo Munyutha Primary School. Okay. Ngiuma hau ngitwarwo high school itagwo Kagumo Secondary School iri ku itura-ini. Ngicoka ngiuma hau ngithie Nairobi Aviation. Nairobi Aviation College. Wathomire kuo ndathomire miaka almost 3 ndo ups and downs ya maturire. Okay. Koguo ngithoma kuma 2017 to 2019. Okay.
Ngirekereria 2019 September. Niguo ndekire my final exam ya diploma. Wathomagira ki? Ndekaga hotel and catering management. Okay. Ndari kuu 2009. Na ndari ku 2017. Okay. Riu ri tatwire niki giki gicoka kuyumiria thina wa muna dikiyumiria after warikia college kana before? Ngigeria kurora riria ndageragia kurora na thutha ri ndarora ndionaga ndina uru ucio muingi tondu ndakuririo ta ciana iringi uria ciana cithakaga ngathaka kawaida no riria ndagimara ri ndakinya college ngianjia gutuika ndire active actually the final year ngekora tondu nona hospitality no nginya mukoro mugithi practicals ngekora ndirenda kuingirana na mwaki ndirenda kuruta wira strain muno no ndiramenya niki no ngaugaga ringi no uria mwiri ringi urehaga thina tondu kaingi ungigua kwina kaundu tariu kwina practical ringi ni wigua ni unogete ukaigua ndurenda kuingira practical muthenya ucio ndurenda kuingira riko urugari-ini tondu obvious kwina urugari muingi muno na ndarikia 2019 hau 2018 ni ndakoretwo ndina thina wa githuri ngaremagwo ni kuhuhia na ngakorwo ngithii thibitari kaingi na kaingi no still signs ati cia murimu umwe kwirimwe nguigua ni ndina headache yani mutwe ni uratura muno kwirimwe nguigua nda ni iratura yani mathina maingi no ni ndathia thibitari no kiria gwekaga ndathie thibitari diagnosagwo na maundu tofauti ngerwo ndina typhoid ndina H pylori na ndawa cia H pylori ni nyuite ngerwo ndina asthma no kwi 2021 hindi ya covid ndarikia cukuru haha 2019 ri covid ni yakorwo yaingira koguo tukiinuka Christmas no Christmas ino twainuka ri bado ndiraigua ndina hinya uguo muno no ngakiuga ringi no undu wa kawaida uria mundu agikuaga atakire na hinya uguo muno twakinya 2020 riu ni twaruga 2020 ni twajia gwibanga niguo tondu ndirakirikirie cukuru ri ngigerie gucaria wira na ngianjia applications hindi yo ndaikaraga kure kwa sister yakwa kwa ndaikaraga Kikuyu na ngianjia application no ndetwo interview ri na ngithie interview riu ngieterera report ri hau niho riu covid yokire piu ikiingira piu koguo ngiona handu njikare njetereire reke nyambe njoke mucii gwitu gicagi kuria Mugoiri ngigicoka Mugoiri na ni ndaikarire ihinda inene tondu ndaikarire 2020 yothe ndaikarire mucii riu ngicoka ngiciria tondu miaka nayo to iragithie riu 2021 ri njokererie riu tondu ndarikia cukuru ndaingirire college direct ndiakoretwo na opportunity ya guthoma computer njuke no riu nguka kwa brother yakwa Kiambu njuke niguo njike at least computer niguo riu onokorwo ni biacara ngianjiririe tondu ningikinyite wa gugikorwo ngihangia na mibango ya Ngai na ya mundu ndikoragwo ihanaine ona hanini niĩ nĩ ndabanga thabarĩ no na ndaikara 2020 wega muci 2021 nĩ ndabanga thabarĩ ndirikana wega mũno kwarĩ March after covid co reduce March kiambĩrĩria mweri wa gatatũ nĩ ndoka kwa brother yakwa na ndaumire na kũrĩa gĩcagi ndaumire gwĩ Sunday afternoon na twatigana na aciari wega na tuganĩra kwa heri ndamera ni tugugicoka ni tukuonana o uria tukimenyerete kwirana ni tugukionana riria ndokire ri utuko ucio niguo muturire wakwa wagarurukire
that very night utuko ucio na nona ihinda riri riothe ngoretwo ndi mwega piu ihinda riri riothe ngoretwo ngiruta mawira makwa tondu ndajetie nginya kureithia nguku muno ngoretwo ndi very active no utuko uyu umwe hau niho muturire wakwa wagarurukire piu Uruga ndori na kaundu ga guthinagia mbere yo diari no ndu ati serious ni urerege ni rigwa wina headache fatigue uguo yani tumaundu tunini na expiry ino aturitagwo na nduri ihi itiatirigaga kana ikonania hena murimu naguo no nduramenyekana wega iyo yari dialysis yekitwo uru yani ni uria uturitagwo murimu na matirenda gukurifa no uria thibitari stenda kurifa mundu thibitari ingi riu koguo marakuhe dawa we wanyua ni uranyua na witikio ni ukuhona na wanyua ukahona ni ukahona okay riu utuko ucio ni twakomire ni ndakinya kwa brother yakwa na twamukanira wega na gwakinya mahinda ma guthie toro na ndathie toro no utuko uyu wari tofauti na thiko iria ingi tondu ndajirie ngigua baru cianjia gutura baru cigitura ngigua ndaremwo ni kuhuhia yani ndirahota kuhuhia na riera nirirora na rikora piu ni ndirikanaga utuko ucio ndatahikire muno no meciria makwa manjiririe atiriri tondu ni environment ngenire noga climate change uria riera ricenjagia actually yo ni kindu kiambere gwiciria riu ucio niguo nduri wokire meciria ni ngiuga tondu bado nginya ni ndaigua heho muno ngiuga noga malaria menjira riu utuko ucio ni gwakiana twaroka mande ngimera ai nie uria ndiraire wega ona hanini makijira no nie ngumera atiriri no dressiria ni undu woguo wa gucenjia riera ri reke tucuthiririe tuone na ndaikara mande no ndiraturwo no riu ruo mwiri ru naguo ni wanjia gutura no ratura piu gugituka mande Tuesday ndu ningi ni twaikira Tuesday no ndiraire toro bado tondu no ndirahota kuhuhia na riu githuri ningi ni kiratura makiria piu brother yakwa thiwira rucini ni acokirie agioka thaa 8 mundu acokaga ranji tondu akirutaga wira ku kuweri tiko nene mutumia wake akimwira na karo arauga ndiraigua wega niguo ndiganie guthie thibitari twibange tumutware ki thibitari tondu riu ni ndanjia gutuika week fiu o uria muthenya urakia noguo ndirathie ngicenjagia fiu ni ndirikana muthenya ucio brother yakwa ungi ndu uria twikara nake riu ni andumire ka message WhatsApp na ngimucokeria ngikimwira ndi mwega riu anjuragia uria riera rirandwara ngikimwira riera ni riega ndirona undu muru no tukirikiriria haria urikagiriria conversation ni ndamwirire no ni ndiraigua ruo on my left side how heart area ni ndiraigua ruo muno na ni ngoretwo ngigua githuri gigitura muno ndirahota kuhuhia wega ona guthie ndirathie akinjira hakinya ni uhoro wa ngoro ri undu ucio no ukorwo wi serious anjira uguo uria wira mundu umite ho undu ucio no ukorwo wi very serious koguo nie ndirona atiriri rucio Wednesday uthie thibitari na tondu ni Kiambu town ri Kiambu hospital iri o hau yari like 5 minutes away kuma muci tugibanga riu ni gwakia Wednesday no riu Wednesday no gwakia riu ni njenjetie fiu tondu nginya guthie riu ndirahota guthie arafu mwiri ni ucenjetie ndirathi na mwena okay ni ndathirie uguo na mathina gikinya thibitari
na hindi ĩyo rĩu nĩ ndĩrahaya piũ. Ndakinya thibitarĩ ngĩthiĩ ngĩona ndagĩtarĩ ngĩmũtarĩria thĩna wakwa. No rĩrĩa ndagĩtarĩ athikĩrĩirie ambire kũnjĩra thiĩ wĩke x-ray ya gĩthũri. Ũcio nĩ ũndũ itekĩte. Tondũ nĩwona gĩcagi gũtikoragwo na maũndũ maingĩ ũguo mũno. Tena mĩaka ĩyo ĩthirĩte ya na hau ũguo. Gũtirarĩ na maũndũ atĩ maingĩ ũguo na matũra matirahingũkĩte atĩ no wĩigue mũndũ ena gathĩna wende gũkinyĩra makĩria. Koguo no ngĩerirwo atĩ nĩ ũgwĩkwo x-ray wĩ gĩcagi ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno. No ndoka gũkũ nderwo njĩkwo x-ray. Na ngĩkĩhũrĩra brother yakwa ũyũ ngĩmwĩra rĩu nĩ njĩrirwo njĩke x-ray na batiĩ gũcokia maumĩrĩra macio. Niĩ nĩ ndathire na ngĩhũrwo x-ray. No ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩ results ciakwa ciaumire mbere ya arĩa angĩ. Red flag ya mbere. Kĩrigũ nĩkĩ gĩatũma nengerwo results ici na mũndũ ũyũ amakĩte ũguo. Akĩnjĩra ũthiĩ na ndũgeterere raini-inĩ. Nĩ Kiambu nĩ gũkorwo na andũ aingĩ mũno tondũ taũni. Ndũgeterere raini-inĩ. Results ici ũcicoketie direct kwĩ ndagĩtarĩ. Niĩ ngĩthiĩ ngĩneana results. Ndaneana nderirwo ngoro yakwa nĩ nene. Na nderwo ngoro yakwa nĩ nene ngĩrwo gũtikorwo ndagĩtarĩ ũrĩa ndakorire ndaheire riboti ĩyo wega. Tondũ ambirie akĩnjĩra thĩna ũcio ndũkoragwo na kĩhonia. No kaira tũmenyete nĩ ũrĩkũ haswa nĩ ngũgũtũma mbica. Nĩguo tũhakikisha nĩguo. Rĩu maya nĩ maũndũ mageni biũ. Ngoro yakwa nĩ nene. Niĩ gĩcagi gwitũ yani ona andũ arĩa ndanakorwo hakuhĩ nao ndirĩ ndaigua ũhoro wa ngoro gũkorwo ĩ nene kana ngoro cina thĩna kĩ. No gĩkiuga nĩ sawa. Niĩ na ngĩinũka. No itainũkĩte ndĩ hau itaumĩte ngĩti ya thibitarĩ. Tondũ riboti ĩyo ndiamĩoire serious. Ona nderwo atĩ gũtikoragwo na kĩhonia na no njikare mũno na ngĩkue. Ndioire ũndũ ũcio wĩ serious mũno. Rĩu ta kawaida nĩ ngoragwo ndĩ mũndũ wendete jokes mũno. Koguo ndahũrĩire brother yakwa rĩngĩ. Ngĩmwĩra rĩu nderwo hũrwo mbica ya ngoro rĩu. Na rĩu mbica ĩno ya ngoro nderwo ndĩmĩhũre na ihenya o ũrĩa kũngĩhotekeka. Rĩu kwanakinya hau maũndũ manjia kũingĩra ũhoro wa ngoro rĩu nĩ mũharĩrĩrie mbeca. Citiarĩ mbeca nyingĩ mũno no nĩ ciakĩrĩte 10,000. Na nĩ twerwo hi na hi. Rĩu tũgĩkiuga twambe tũikare. Rĩu ndacokia results ndacicokia Thursday. Ndathire thibitarĩ Wednesday ndacokia results Thursday. Ndĩna ignorance tondũ nĩwona ona ndiratake serious ũguo. Tondũ nderwo hũrwo mbica niona no kũinũka ndainũkire. Nona ndahũrirwo mũthenya ũyũ ũngĩ wĩ Thursday. Rĩu hau nĩho rĩu nderĩire brother yakwa. Ngĩkĩmwĩra rĩu ũguo nĩguo nderwo hũrwo mbica ya ngoro nĩguo thĩna ũmenyeke nĩkĩ. Brother yakwa akĩnjĩra we ĩka ũguo amba winũke tondũ nĩ amenyaga ndiarĩ mwega. Tondũ nĩwona ndinyuĩte ndawa thikũ ici ciothe. Nĩ ndegete ndawa tondũ bado ona tũtiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Agĩkĩnjĩra amba winũke twĩbange. Rĩu nĩ Thursday. Ngĩikara Thursday, Friday. No nĩwona haha results ici nĩ ndahũrire mbica ngĩmũtũmĩra. Ngĩhũra rĩu summary ya ndagĩtarĩ ngĩmũtũmĩra na ngĩmũtũmĩra ũhoro wa mbica ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Tondũ mũndũ nĩ andĩkagĩrwo ka report. Na rĩrĩa ndamũtũmĩire ũndũ ũrĩa wamakirie mũno nĩ kuona sad ndokire kuona ndĩ mũrwaru nĩ andũ othe. Nĩ family yothe. Arĩa matokĩte no aciari akwa.
Ngĩanjia gũ sense kana kwĩna kaũndũ itarĩ ndĩramenya biũ, kahena kaũndũ serious, kaũndũ itaramenyete na itanoerera ndĩ serious ũguo mũno. Magĩgĩbangana ũrĩa rĩu mbeca cigũkĩrutwo na ũrĩa ngakĩroka rĩu Jumatatũ twaingĩra wiki njerũ. Ndathire tene mũno kũhũrwo mbica tondũ ngũhũrwo kũu harĩa ndatũmĩtwo no kũu within. Ngĩgĩthiĩ ngĩhũrwo mbica rĩu Jumatatũ, rĩu andũ othe matigĩetereire results. Gũthiĩ nderirwo ndadiagnosirwo na rheumatic heart disease. Rheumatic. Mbica ngĩũria ndagĩtarĩ kũu nĩ kuuga atĩa, tondũ niĩ ndiakoretwo menyete maũndũ maingĩ mũno ma ngoro ta ũngĩ ũrĩa ndĩnaguo thaa ici. Akĩnjĩra nĩ kuonania atĩrĩrĩ mĩkiha yaku ya ngoro-rĩ nĩ nyihĩte, that means ndiratwara thakame. Mĩkiha ya ngoro ndiratwara thakame ũrĩa kwagĩrĩire, na tondũ nĩ nyihĩte mũno rĩu ĩratũmĩra hinya mũingĩ mũno. Na gũtũmĩra hinya ũcio mũingĩ ũguo mũno nĩ kũmĩrutithia wĩra excess. Akĩnjĩra na rĩu ũrĩa gwĩkagwo mũndũ nĩ ekagĩrwo mĩkiha ĩngĩ. No nĩ ngwamba kũmũria, is it expensive? Ona ĩhana atĩa ĩrĩa ĩgũna plastic? Ndinamba gũkinyĩra ũguo wothe tondũ niĩ marĩa ndanaigua maũndũ ma ngoro-rĩ na ndethukia ũrĩa tũhana-rĩ kũrĩa mũciĩ-rĩ, rĩu nĩ nyamba menya, is it expensive? Akĩnjĩra ndingĩkwĩra thaa ici, no rĩu kĩrĩa ũgwĩka kwamba ngũkwanjia dosi ya rheumatic. Rĩu kumania na hau nĩ ndatuĩka ndĩ rheumatic. Rheumatic ngĩmũria na rĩu ĩrehagwo nĩkĩ? Rĩu nĩ ndanjia gũtuĩka curious. Akĩnjĩra sana gũtuĩkaga ũrĩa ciana ciĩ nini nĩ cigĩaga ngaĩ, na ngaĩ icio nĩ cithiaga ũguo cikarehe thĩna thutha-inĩ cikĩaga gũcugurikĩrwo, tondũ gwĩ cindano ĩrĩa ũngĩmenyeka ngaĩ ciaku nĩ cirakũgia mũno, gwĩ cindano ĩrĩa ũthecagwo na kwĩ ihinda rĩrĩa mũndũ athecagwo. Na nĩwona by then I'm 24, ndĩ 24 years by then. Na thĩna ũyũ ũbatiĩ gũcugurikĩrwo wĩ mwana, ũhoro ũcio wa gũtangĩkĩra na cindano. Wanjia cindano wĩ mũnini hatibataraga surgery, no wamenyeka kwĩ late kĩhonia gĩkoragwo no nginya wĩkwo surgery. No rĩu ona ndimenyete surgery ĩno ĩgũkorwo ya mũthemba ũrĩkũ. Rĩu kũu ndiranjia kũdig deeper into details. Akĩnjĩra no rĩu ndĩrona ndingĩhota kũhandle case ĩno makĩria, no nĩ gũkũhe kiriniki ũke ngũrore ngũ-observe na nĩ ngũkwandĩkĩra ndawa. Rĩu kwanjia ndawa, no ndigũkwanjia na ndawa nyingĩ, ngũkwanjia na ndawa igĩrĩ mĩthemba ĩrĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa, na ngĩrwo nĩ ngũheo ribaro ya Kenyatta. Ngĩkĩonaga maũndũ maya nĩ matuĩkire serious tondũ wa rĩrĩ gwakinya handũ rĩu nginya nĩ ngũthiĩ Kenyatta, the famous Kenyatta. Niĩ karo nĩ ngũkinyia magũrũ makwa kuo. Rĩu nĩ ndainũkire na results icio, rĩu tũkĩanjia gũbabanua. Rĩu ngĩanjia nani ngĩanjia research yakwa. Ngĩka research ngĩona kĩhonia nĩ gwĩkĩrwo mũkiha ũngĩ, na mĩkiha ĩyo ona ndĩkoragwo gũkũ Kenya. No wĩkĩrĩrwo gũkũ Kenya kana no wĩkĩrĩrwo nja wa bũrũri kũta India. Na nĩ very expensive. Ĩbatarĩkanaga 1 point. Rĩu tũkĩanjia gũkĩciria tũgwĩka atĩa. Twarora mũciĩ gũtirĩ na namna. Tukiuga reke tũhingũre paybill. No tũgĩcoka nĩ twaheo ribaro ya Kenyatta, na rĩu nĩ twanjia gwĩciria ũhoro wa paybill.
tukirana Kenyatta na uria hana thaa ici tondu ona ndanyua ndawa ndiracenjia muno. Kenyatta thaa ici nä tå batiä twĩcirie tũkorwo na plan B. Hĩndĩ ĩyo thikũ icio nĩguo KU yahingũragwo. Actually ndarĩ among the first patients a cardio. Oh, okay. A cardiac, ũrĩa kwa cardio. Tũgĩkĩanjia process ya gũthiĩ KU. No twĩna referral ya gũkũ. Rĩu ũgĩthiĩ kũrĩa KU matirarora mũno tondũ nĩwona nĩ hĩndĩ marahingũra. Koguo gũtirĩ na maũndũ maingĩ mũno marabatarĩkana. Rĩu twathire na tũkĩamũkĩrwo na rĩu ngĩthiĩ ngĩhũrwo mbica rĩngĩ. Rĩu my worst fears rĩu cigĩgĩũka through. Gũgĩtuĩka nĩguo I'm rheumatic. Ndĩna thĩna wa ngoro. Na nĩgũbatara surgery. To make the matter worse. Mũkiha ti ũmwe. Mĩkiha nĩ ĩrĩ. Ĩtaratwara thakame. Rĩu ndakinya kuona ndambire gũcurikĩrwo ngĩhũrwo mbica cikĩonania nĩguo ngĩrwo rĩu ngĩandĩkĩrwo ndawa ngĩanjia ndawa officially cia heart condition cia rheumatic. Ngĩnyua wiki ĩmwe ngĩrwo njoke the next week. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũrĩ o 2021 ngĩcoka the next week ngĩrwo hũrwo mbica ĩngĩ. Ngĩhũrwo mbica kuma hau ngĩrwo ningĩ njoke kiriniki ĩngĩ. Ndathia actually ndathia twice a week. Case yakwa yarĩ that serious. Ũrĩa ndĩrathiĩ rĩu noguo ndanjia gũtayarishwo. Ngĩrwo rĩu family mwanjie gwethaga mbeca. Na tondũ hĩndĩ ĩyo KU bado matiahingũrĩte theatre ciao. Citiahingũrĩtwo. Mostly gwa cardiac surgeries. Citiambĩtie. No iria ciambĩtie nĩ cia ciana, cia andũ anene gũtiarĩ. No nĩ ciahingũragwo soon. Nayo soon nĩ niĩ ndarĩ batiĩ tũkorwo twĩ among arĩa mekwanjĩrĩria. Koguo rĩu nĩ tũthiĩ twĩharĩrĩrie na mbeca. Na nĩ twekĩrwo ithabu na rĩoka 1.5 na ũkorwo na active NHIF. No haha twerirwo ũhoro ũyũ wokĩra nĩ ndatuĩka ndĩna thĩna wa ngoro rĩ. Nĩ twahingũrire NHIF. Ndarĩ nayo no ndĩarĩ active. Tũkĩmĩactivate. Okay. Rĩu na tũkĩanjia rĩu pay bill ĩkĩhingũrwo. Rĩu tũkĩanjia gwĩkithia mũcara. Nĩgetha mũgĩcangithia. Nĩguo ngĩthiĩ surgery. Rĩu nginya psychologically nĩ ndanjia ku-absorb ũhoro ũcio wa I need a surgery. No na hĩndĩ ĩno ndĩraheo riboti ĩno ndiramaka. Ndinamaka ona hanini. No na ũhoro ũyũ ndĩroka kwĩrwo wa surgery. Being innocent taigĩti ũguo ti wega ũguo mũno na nĩ wega at times. Rĩu nĩ ndanjia gũtarĩrio ũrĩa surgery ĩno ĩthiaga. Na rĩu nĩ twathiĩ kiriniki finally rĩu nĩ nderwo rĩu ndĩ hakuhĩ gwĩkwo surgery. Ngĩrwo NHIF yambe nĩ kũrũgamĩrĩra no na ithuĩ twethe cia gũthiĩ cia kũingĩra ward. Okay. Preparations ikĩanjia. Rĩu no ndĩranyua ndawa bado rĩu nĩ ndĩratuĩka ndĩ stable hanini. Ngĩanjia preparation rĩu cia gũthiĩ surgery. Okay. Ngĩka nginya test. Rĩu nĩ ndanjia gwĩkĩrwo mũcango na gũkũ brother yakwa kũrĩa arutaga wĩra nĩ manjia rĩu nĩ mandĩhĩra nginya tests ici tondũ ciarĩ cia mbeca nyingĩ ciokire almost 40k. Nĩ macugurikĩra na ndekwo tests icio ciothe. Na rĩu ndeharĩrĩria rĩu nĩ gweterera njetereire surgery. Na ndeterera surgery thikũ ciakwa ũrĩa ciakuhagĩrĩria cia surgery rĩ. Nĩguo atuĩkire ndagĩtarĩ bado ndarĩ arauma India na abatie kuma India nĩguo oke eke surgery ĩyo. Tondũ it's a major surgery. It's among the major surgeries. Na ngĩrwo njeteterere. Nĩguo okire ndagĩtarĩ fulani na ngĩthiĩ kuonana nake. Aumĩte India.
no ndathie akinjira ndegwika surgery yo kwina equipments imwe matari thirikari ndirarekereria twarora riria twaumire kuu ri ninderirwo na ikiaga gushughulikirwo tondu it's an emergency case ikiaga gushughulikirwo na ihenya within 15 days no ngorwo ndi hatikaine muno na kwina possibility no ngue tondu science iria ciambite kwiyonania cionanagia nigetha science ciambie gukane kuga murimu ukoragwo ri mwiri na ni ukurite uguo science ciukaga kuga atiriri ti kwega na already ni woneka na ni ukurite ukurite fiu ni mukuru fiu na ndagitari ni ndonana nake no igwa ni anjira matire na equipments na nona ndi haririirie nginya test ciothe ni njikite yani njetereirie oguthie surgery riria twathire tukiheo report iyo ya tweteterere tukiona mbeca ici turahothithirina ni cia kinya 300,000 cirorete almost 400k na no cio ndirahuthira guthie test na kugura dawa na ki ni ciguthira na ciguthira tutekete atia tutari tureka surgery so what we will do itutiare na rifa ya Kenyatta we are going to Kenyatta now rune twaroga 2022 ndirio KU no rune twaroga 2022 tukianjia kwirana lakini tuthame kundu guku tondu it's a bit expensive niguo tugerie kuhuthira mbeca ici tunyihanyihie expenses niguo by the time ndirathi surgery ngoro na mbeca ni ithu acio ni twathi Kenyatta na rifaro itu we na rifaro obviously uguthi boetwo ngithie ngihurwo mbica onakuo ngionekana uguo but now miraculously mukiho mweru ni utumite ndajia kunywa dawa ihinda riri ndanywa almost 1 year mukiha umwe ni watumire koguo no wambie gutwara thakame no wajia gutwara thakame irio tatwara thakame rathia naki wahuthagira ino engi iri no riu kiria ireka ni rahuthira hinya muingi muno na hinya ucio riu utumaga mwiri utuike weak undu nginya kuoya guoko iguru uguo ndungioya guoko tondu thakame ndirathie watembea muno tariu ingiuma ha nginya bara guko guo wikuaga kwanjia gutura ngoro nayo ni irahura muno makiria irahura undu ndi haha na wi hau ni urona hena undu utarathi wega na ni wikaraga ukinyitagwo ni homa na mathina ma githuri na kuhuhia riu wina struggles nyingi wina body weakness wina fatigue wina ndirahota kuhuhia githuri gitu riu ndaturaga kwihumba nguo cia rugari riu ni twathi Kenyatta na twetikirwo na twajia kliniki officially ni ndahurwo mbica ya mbere kuu na yonania good news mukiha umwe ni utumite riu turadili na mukiha umwe na uyu umwe NHIF ni huthikaga ni yahuthikaga hindi yo yari NHIF ni yahuthikaga Kenyatta ni arugamagirira maundu mothe riu koguo tukiona twi sawa at least haha tutikuhuthira muno mbeca nyingi ndathi Kenyatta 2022 ndathi umuthe ngona ndagitari akanjira ni uramenya kihonia no surgery ngakiuga ni ndiramenya uguo no tutire na mbeca enough wa hindi yo ukina surgery ndirirwo o hindi iria kiambiriria nderwo solution ni surgery na ni ndakoretwo ngika research ngona it's one of the safest surgery ungikwo so I was okay mentally undu ucio ni ndawamukirire ndiari na ihinda ria gukorwo ati ndina wasiwasi no riu haha twanjia guthie Kenyatta tukiheagwo riboti tofauti
haha rĩu nĩ moho maũndũ manjia kũhana ta maranditũhĩra mwena wakwa tondũ nĩ ndĩroneka ndĩ strong no ndirĩ strong mentally ndirĩ strong tondũ nĩ ndirikanaga ndiendaga gũikarania na mũndũ ta brother ciakwa ndiendaga gũikarania yani ndiendaga gũikara handũ hena andũ that means depression nĩ anjia kũingĩra na yanjia kũndĩa kahora kahora ũndũ ndaikarangaga ngathiĩ mũciĩ na ndathiĩ mũciĩ ningĩ ndĩna fear ya stigma nona tondũ hĩndĩ ĩno ya paybill ũhoro ũyũ nĩ wanĩkwo nginya Facebook koguo ũhoro ũyũ wĩ kũndũ guothe so ndĩna fear ĩrĩa ya andũ mekũnyonanĩrĩria makiugaga ena thĩna wa ngoro na nĩ ũĩ gĩcagi metĩkĩtie maũndũ ta macio nĩ very serious so ndiendete stigma ĩyo so ndaumaga Kiambu tondũ ndaikaraga Kiambu by then ndaumaga very early in the morning by thaa ithatũ ndĩ mũciĩ in the morning na ndaingĩra mũciĩ mũthenya ũcio ngũnina almost 5 months na ndũkauma ũnyonete wĩ nyũmba ndĩ kuo no na woka gũcera nĩ kũigua rĩiguaga nĩ nyonagwo ũriuma ũgĩthiĩ thibitarĩ ona ndigũthiĩ nginya thibitarĩ tondũ haha no ndawa tu ndĩrahũthĩra nĩ clinics rĩu nĩ ndanjia rĩu hau nĩho rĩu mathĩna mambĩrĩria tondũ rita rĩa mbere nĩ ndathire clinics wega ngĩheo after 2 weeks o ũrĩa ndĩrathiĩ ngerwo ona woka gũtirĩ gũgũteithia mũno tũgũgũteithia kĩhonia gĩaku nĩ surgery na we nĩ ũramenya na kũu thĩinĩ atĩ mũtirĩ na mbeca icio cia tondũ niĩ ndeyandĩkithĩtie nginya ibuku-inĩ rĩa surgery na ndiũĩ kana nĩ marĩ matharia by the way Kenyatta ndeyandĩkithĩtie nginya ibuku-inĩ rĩa surgery no ndathi ngakora ndirĩ ndakinyĩrwo tondũ nĩwona andũ nĩ aingĩ nĩ thibitarĩ ya bũrũri wothe koguo ndathiĩ ngakora ndirĩ ndĩrakinyĩrwo no ndageria gũteta ngekĩrwo gasta rĩu wĩra wakwa warĩ o ndathiĩ onokorwo nĩ ndawa ndathiĩ rĩu gũkũ kwarĩ kwega tondũ nĩ ngũgĩra ndawa na ngũgĩra na prescription ĩrĩa nyandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ expire within 4 months rĩu kwarĩ kwega tondũ nĩ ngũgĩra ndawa na nona because it's a government hospital it's cheaper ndawa nĩ cheap koguo kwarĩ kwega onokorwo nĩ ngũhũthĩra fare na nĩ ngũkorwo na a lot of struggles gũkinya kuo nĩ affordable so ndamĩka gĩcua okorwo nĩ ndawa ndagĩra nĩ ndĩrakinya kũrĩa ngathi ona rĩu nĩ menyekire ndirabatara atĩ gũtinda ngiuga Caroline ngĩkinya kũu ndĩ Caroline ndũrĩ ũrakinyĩrwo bado eterera o hĩndĩ ndathire ihinda inene mũno tondũ nona nĩ ndĩrathiĩ clinics na nĩ ndĩrathiĩ kũgĩra ndawa brother yakwa nake nĩ arauma kũrĩa arutaga wĩra agathiĩ rĩmwe agetwara agathiĩ akarora no maũndũ maya mothe marahanĩkĩra gũtirĩ mũndũ ũramenya atĩ nginya ndĩna depression matiramenya na haha no ho ngũka nginya nĩ develop anxiety nĩ ngũgĩa na anxiety ũndũ ndũngĩringithia mũrango nĩ ndamakaga mũno no matiramenya ũhoro ũcio tondũ ndaumĩra kũrĩo very jovial ndĩ mũkenu biũ kũhitha ndĩ mũkenu biũ ndĩ very active ndironania ndĩna that sadness no na kũu thĩinĩ nĩ ndĩraigua ngĩhinyĩrĩrĩka koguo nĩ ũrabidi wĩtue kidogo nĩ ndĩretua wĩingĩrane na andũ nĩ kũhitha kũu nĩ kũhitha ndahithaga na kũhitha gũkũ gwakwa nĩ kwandeithagia tondũ wa mbere ndirenda magĩe na stress na haha no he gũkanyitwo nĩ suicidal thoughts but I'm thankful to God tondũ yokire just once ngĩũria tondũ brother yakwa arutaga wĩra kwa kambuni ya ndawa ici cia animals animal feeds ngĩkĩra ũguo ngĩũria agrofet kana animal feeds kana agrofet nĩ agrofet nyũmba ĩno ingĩchunguzo wori I'm very sure ndingĩaga ndawa na ndawa ĩno I'm very sure nĩ very strong
no rĩu macio mothe ndĩreciria ndĩ wiki na ndirera mũndũ. I'm not sharing. Ingĩũrurio ũguo ndikwaga ndawa na nĩ ngũnyua na ndanyua at least ĩno burden ya gũkorwo everyone is under pressure. Yeah, we need a lot of money for your treatment, medication and whatever. Nĩ gũkorwo yeherete. Koguo ndawa ĩyo ũrenda kũnyua tete nĩ ndawa ya kũrigita mũrimũ ũrĩa. Ndũigua ndauga atĩ ingĩũruria nyũmba ĩno ndingĩaga ndawa ngũnyua ĩnine. Koguo wewe ũrenda gũkua. Ndĩrenda rĩu njehere. Mehererie mũrigo. Ndĩmehererie ona that burden. Tondũ rĩu nĩ ndakinyĩte handũ ndĩraigua ndĩ burden. No ndirenda kwĩra mũndũ. No twacemania ndĩ mwega biũ. Tondũ nĩ ndirikanaga ona ndehingagĩra nyũmba ngaiguaga my neighbors kũu Kiambu makĩũrania kana Karo arĩ o kuo. Ndĩ nyũmba na ndingiuma. The whole day nduka ndathiaga ũtukũ. Alafu sasa nĩ ũndũ wa area fear ya stigma nĩ ndanjĩtie gũkorwo na low self esteem. Tondũ weight yakwa ĩ chini ĩ 37 kgs. Na no rĩu ndĩ 2021 ndĩ 24. That'll ndũgũthiĩ na rũhuho. 25 years. Now I'm 37 kgs. 37 kgs. Tondũ nginya ndũrarĩa. Nĩ ndĩrarĩa but ndĩrarĩa na go skip. Ndakoma actually ndiakomaga. Ũgũkora thaa kenda nĩguo ndĩraruga kĩndũ ta cabaci. Thaa kenda cia ũtukũ. Nĩguo rĩu ndĩranjia kwĩharĩria kũruga. Ũnjĩre kana no waruga irio icio nĩ ũkũrĩa ndũngĩrĩa. So hĩndĩ ĩno ndĩna suicidal thoughts. Nĩ ndacokire ngĩririkana kaũndũ brother yakwa amenyerete kuga. Akauga mũndũ ũrĩa wĩciragia gũkorwo commit suicide nĩ akoragwo very selfish. Why? Because we yenda ndũnenda kũmenya andũ acio angĩ megũtake news icio kana ũhoro ũcio atĩa. Rĩu wamatigira grief, wamatigira yani burden nene ona gũkĩra ĩno ĩrarĩ ho. Ngiona ndeyũraga nĩ gũkorwo ndĩ very selfish ona niĩ. Very selfish. Tondũ nona aciari akwa mena mĩaka. Koguo nĩ kuonania ndakomite na nĩ last born. That means mekwanjia kũgĩa pressure. Ngũmareherera ona mĩrimũ ĩngĩ onao. Nona? True. Rĩu nĩ ndanjia gũconsider. Na ndio hau nĩ ndanjia kũririkana atĩrĩrĩ. That verse yenye inasemanga when the time is right, I the Lord shall make it happen. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wanjia rĩu kũnyingĩra. Ngarigwo ndĩratinda gwĩtanga nĩkĩ. Ihinda rĩagĩrĩra. Ihinda rĩagĩrĩra. Ngai nĩ ngatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Gũtikamakania nĩ atĩa kana atĩa but I'll make it happen. Rĩu nĩ ndanjia gwĩciria ũhoro ũcio. Na haha ndanjia gwĩciria ũhoro ũcio nĩ ndanjia kuona enyewe nĩ ngoretwo ndĩ very selfish. Now that was once and my last time to think of it. Ndiumire ndĩcirĩtie ũhoro ũcio rĩngĩ. Onokorwo nĩ ndageragĩra maũndũ maingĩ ndiaceaga. But at least nĩ ndageragia fight. I'm strong. So I'm fighting. No ngĩokĩra kũnyona ũgũkora ndĩ very strong. Na niona nĩ ngũkwĩra. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya. Gũtigakorwo na kĩgirĩrĩria. Tondũ rĩu thire Kenyatta nginya nĩ nogire. Rĩu nĩ ndirikanaga toka 2023. Tondũ ndĩragĩthiĩ na mbere na clinics. Rĩu he ĩrĩa yanyumania biũ tondũ ndauma gĩcagi. Ndauma around January ama February hau ũguo. Na nĩ ndathiĩ as usual nĩ ndathiĩ kliniki. Nĩ ndacemania na ndagĩtarĩ ũmwe. Yanjĩra Caroline. Ndĩrakĩririkana
no kamenya ati kihonia giaku ni surgery rudirikana ni faitete na ha undu uria wani drainagi muno ni ndarigana gukwira ha ku drain o muno ri ni kumenya ndirona kihonia na matuku makwa riu ni marathi manyihite tondu murimu urathi ugitu tondu anja ni mbeca nigetha wike surgery kiguo njike surgery rekirwo Kenya surgery gwikirwo Kenya yes tondu thaisi maundu Kenya ni magire ni mega thaisi so surgery gwikirwo Kenya na igwikirwo Kenyatta okay that's what I thought na riu the main issue ni pesa pesa ni second totally na riu ni ndathie nderwo riu ni ndiraririkanio ni amenya ni undu uriku kihonia niki ni uramenya na tutigutire tugicokera actually ona fairo yahitukagirwo rita rimwe tondu obviously matirakiona hoguo handikitwo so ni nderwo njete 400 ndumwo thibitari ingi eja and ni ndagira ndagitari kusema ukweli ni madikiona pesa icio ona ingigeria ona ngeria ati ndingiciona tondu makoro ndari nacio ndingiakinyetie hau nikiathondeketwo tene so ni twatiganirira nahe kiriniki ya mieri 6 na imagine to January ni uramenya in your mind ni uramenya thiko ciaku riu ni cikuhiriirie matuku ni marathiririkira na ihenya na no aheo kiriniki ya mieri 6 ndaumire riu hindi yo ni muru ndanogete piu ndaumire ngikara hau uguo nja ngiamba ngikara hau nja kwanza muthenya ucio ndari ndi woiki kiriniki iyo ndaikarire muno na the funniest thing ni ati ndiumire ndetetie Ngai ati kumuria Ngai niki giatuma unini-ini wakwa undehere maya ndiumire ndetetie Ngai no ndaikaraga na kwihe mwihoko wati Ngai akuheaga murigo uria aramenya ni ukuhotana na Ngai ndangikuhe burden aramenya ndukuhotana na so ni ndauma hau nja ndeciria ndauga riu ona ngianjia gutara mieri 6 na twi mweri wa January I think twari hau January mwiso-ini na twi January that means ni June July hau rukianjia kuhiuria kuri will I make it to that clinic no to ukinye hinda riu ni kukinya kweli but was that painful it was painful kwanza riu sasa hiyo clinic hiyo debita na ndegu ndera Ngai anyonia undu ungi igika no hena undu itana kwira ati wiki yo yathirite ri nindakorirwo ndarwara na ngirwara muno undu itahotaga nginya guthie stairs kwambata stairs tondu nona riu ngoro ni irahura na hinya muno riu ndiahotaga guthie stairs it was a struggle na ngageria kwira brother yakwa ni ai ndire sawa ona hanini no ngabanga guthie thibitari ngacoka ngauga kiandige na nona ndina kiriniki ino ni ndoka ni nderwo mieri 6 riu ngiuria angikorwo last week ndirari uguo ni nderwo 6 months na obviously wathi ungithie kiriniki yaku itari nginyu utumagwo kwa emergency na no hinya ona wage kuoneka ni ndagitari so ngiuria riu ni gukinya mieri 6 kweli kicoka ngiuga Ngai ndunjigite kuma hindi yo yothe itoi ati ndina murimu uyu that means ata sahi ni njui ndundiganiirie I know it's a test ino ni test na no nginya ndimihituke oneno so ni ndacoka thiini ni ndera ndagitari sionipunguzie please
mĩeri ĩno tondũ nĩ mĩingĩ tondũ no gũke ũndũ in between ũnjĩkire no kwa ni 4 months rĩu nginya nĩ nduĩkire nĩ ta ndĩ very desperate no ratara ndagĩtarĩ wa gũkũrigita ndĩrageria kũmuonithia at least unipunguzirie no kwa nĩ ĩrĩ at least nĩ ngũigua nĩ weka ũndũ na nĩ anipunguzira nĩ ajigwa no arĩkia na kũnjĩra na woka nĩ gũtirĩ ũndũ mũnene ngagwĩka sa the very bitter no nĩ ndauma na ndainuka nĩ ndathi book appointment na ndainuka twakinya kĩndũ hĩndĩ ĩyo rĩu ya gũthiĩ kiriniki rĩngĩ nĩ ndathiĩ kiriniki na o ta kawaida 1 week before nginya hĩndĩ ĩno ya clinic ningĩ nĩ ndarwara gĩthũri gĩakoragwo na tũwĩtaga wheezing nĩ mũgambo ũrĩa wa kũheha ũgakorwo nĩ ũraheha mũno ũndũ nĩ brother yakwa nĩ manjiguagĩra tha mũno tondũ ona ngomete nĩ ũraigua I'm struggling nĩ struggle gwetha rĩera tondũ nona rĩu ndũrĩ na rĩera rĩiganu so nĩ ndathire thibitarĩ hĩndĩ ĩyo ndaiguire rĩu nĩ ndĩratuĩka very weak ngiuga reke ngĩthiĩ thibitarĩ tondũ ndirona ngĩkinyĩria by the time next week ĩrakinya rĩu ngĩgĩthiĩ thibitarĩ twathire na sister yakwa rĩu twĩ nake tũgĩthiĩ nake no ndathiĩ clinic ĩtigĩtie wiki ĩmwe na ndathi ndatũmwo kwa emergency as usual nĩ ndagĩthire ndathi kwa emergency ngĩrwo hũrwo mbica kumbe ndanogaga tondũ mũthenya ũcio nĩguo Ngai abangĩte ekũndũmĩra mũndũ ũrĩa kwĩragwo Ngai nĩ agũtũmagĩra mũraika hutajua ni nani but atakutumania tu rĩu hĩndĩ ĩyo ndũkarigana rĩu nogete piũ tondũ ona kiriniki ĩrĩa ya January nona nĩ ndanogete biũ rĩu niĩ ndathi ndatũmwo kwa emergency ndathire ngĩrwo tũgwĩka full blood test so nĩguo plus science ici wĩnacio no korwo nĩ heart attack ĩrenda gũkũnyita tondũ maya nĩ maũndũ matwaranaga heart attack heart failure so no cikorwo cigĩtwarana koguo ũrĩa tũgwĩka gũgũtũma wĩkwo full blood test tũmenye kana nĩ in case kwĩna signs of heart attack kama heart failure na no gũgũtũma ũthiĩ ũhũrwo mbica tuone na no ndahũrirwo nginya x-ray hĩndĩ o ĩyo ngĩthiĩ ngĩkĩhũrwo mbica no hĩndĩ ĩyo ndĩ hau ngĩhũrwo mbica nĩ ndaroraga andũ ngaigua tha nyingĩ mũno ndarora ngona I'm very young na ndacoka ndaririkana andũ arĩa tũthiaga nao kiriniki nĩ andũ akũrũ no ta niĩ tu ngoragwo ndĩ mũnini rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ningĩ waheaga stress mũno rĩu nĩ ndathire njikarĩte hau ũguo raini-inĩ ya kũhũrwo mbica cia ngoro njikarĩte hau nĩ hokire mũndũ nake ngeithia kawaida itũ nĩ tũmenyanaga na ihenya mostly hospitals nĩ wĩkoraga nĩ mũraria na andũ nginya mũtoyaine na mũkaria biũ so this day nĩ twanjia kwaria na mũndũ ũcio anjĩra ngĩrũ ngĩmũhe thĩna wakwa na ngĩmwĩra ihinda rĩrĩa njũkĩte thibitarĩ na ngĩmwĩra nĩkĩ gĩtũmĩte twĩ thibitarĩ twĩitũrũraga biũ rĩu akĩnjĩra kwĩna handũ ingĩgũtũma ũthiĩ ũgerie bahati yaku na we wasaidika ni sawa ũngĩkĩaga gũteithĩka we live to try another day agĩkĩnjĩra nĩku no akĩnjĩra nĩ kũhũra thimũ ahũre thimũ communicate on my behalf njoke rĩu ngacoka thiĩ niĩ ndĩtware haya nĩ ndathiĩ rĩu nĩ twarĩkania na tũgabanga ũhoro ũcio na wathira ndahũrwo mbica ndagĩtarĩ ũrĩa wahũrire mbica andorire akĩnjiguĩra tha nyingĩ mũno rĩu icio nĩcio rĩu ningĩ itendete kũiguĩrwo tha ndiendete tondũ ũhoro ũcio wa kũnjiguĩra tha nĩ watũmaga njigue na nyone
it's serious. Niĩ nĩ nitatĩkagia ũndũ wĩ serious, but it's serious. Waiguĩra tha ukona ta ũndũ tahatuĩka serious yanga makĩria. Serious makĩria. Rĩu nĩ anjiguĩrĩire tha akĩnjĩra Caroline, anjĩtire Wakanyi, Magĩkũyũ nĩ Wakanyi wĩ mũnini mũno na nĩ ũrabatara ũteithio. No ndĩ hau nja nĩ ngwĩrĩtwo kaũndũ. Ũndũ ũcio rĩu ndanjia nĩ kũgeria kũhiũha ndĩ na mathaa makwa nĩ mathirira. Ndĩ kũu akĩnjĩra nĩ egũkĩndeithia. Nĩ nderwo nĩ mũndũ nĩ ngũteithio na ngĩkiuga nĩ sawa. Rĩu koguo na ngĩrwo nĩ ndĩrabatara ũteithio already hena ũndũ ndĩrera Ngai na hau thĩinĩ hau thutha. Na nĩ hokire nĩ ndacokia results na ndainũka. Next week nĩ ndacoka kiriniki, no kiriniki ĩno rĩu ndoka ngĩraga Ngai ũrĩa wĩra ũkokĩra Ngai. Let this be the last time ndĩrakinyia magũrũ makwa gũkũ. Rĩu nĩ ndanjia kuona ta ndateithĩka. No nditeithĩkĩte, but I'm hoping for the best. So niĩ ndakinya mũciĩ rĩu nĩ ndathiĩ kiriniki no nĩwaigua nĩ ndauga ũguo na ndaheo riboti o ĩrĩa the same report. Na ndainũka ndaririkana he mũndũ ũranjĩrĩte ndĩmũhũrĩre, so let me make a call ndĩmũririkanie. Ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra mũndũ ũrĩa arahũragĩra ndanoya thimũ but nĩ ekũmũhũrĩra rĩngĩ. Ndirĩ ndĩramenya nĩ kũ bado no gũcurikĩrwo ndera Ngai arute wĩra ũcio. So nĩ mũthenya ũcio ũgĩtuka ngĩkiuga reke ndĩmũhe time reke ndige ihenya. So the following day gĩkinya nĩwe wahũrĩra rĩu akĩnjĩra nĩ tũranyitanire na aranjĩririe ũthiĩ. Rĩu hau nĩho ndoka kũria kũ nĩ kũ ndĩrathiĩ. To my shock Aga Khan Hospital. Hospital. Nĩ ndaikarĩte mĩena ĩyo mũno koguo Aga Khan is a famous hospital. So no rĩu my shock nĩ ngathiĩ atĩa. No ngĩcoka ngiuga Ngai tondũ angĩkorwo nĩ mũbango waku ũyũ reke wendi waku wĩkĩke. Rĩu nĩwona nĩ nderwo rĩu twanjie communication Monday. Clinic cia kũrĩa nĩ cia Wednesday. Na rĩu over the weekend nĩ twanjie communicate nĩ twarũga Monday. Monday rĩu nĩguo ndakĩheo report nĩ Aga Khan. So ngĩrwo ndĩtware ngĩkiuga nĩ sawa ngĩtwara. No sister yakwa nĩ ekũnia company no oke tũthiĩ. Aga Khan rĩarĩ rita rĩa mbere rĩakwa rĩa gũkinya 2023 rĩu hĩndĩ ĩyo na twĩ around May hau ũguo ribeti ĩno ndĩikarire mũno. Twathiĩ nĩ twerwo niĩ nĩ ndathiĩ na ndabook appointment. But the funniest thing nĩ atĩ ndirĩ mbeca. But nimebook appointment yakwa na cardiologist. Yakwa na cardiologist. Rĩu na ndatayaricĩrwo ndario ũkũrĩha thaa ici kana ũkũrĩha baadaye. With a lot of confidence. Baadaye. No, by the time ndĩrauga baadaye rĩ he ndagĩtarĩ gũka. Nĩwona rĩu he report ĩrakinyĩte mbere no matiũĩ nũ na matiũĩ igana atĩa kana hana atĩa. Nĩ ndona mũndũ woka na arora aracaria mũndũ atarama. No niĩ tondũ ndũkĩũĩ nĩ thibitarĩ nene ndũgũtindanĩra. So nĩ arora nĩ oka rĩngĩ for the second time. But now this time nĩ etana rĩtwa rĩakwa. Guess who the person is? Nĩ mũthũngũ. Haya. And I'm like, mũthũngũ niĩ. For the first time nĩ ndahudumiirwo nĩ mũthũngũ. Na hau nĩ harĩa ũthiĩ ũkĩraga Ngai. Favor yaku nĩyo ndĩrenda ihinda-inĩ rĩrĩ. Na reke ngwĩre Ngai nĩ arutaga wĩra na yani na njĩra nyingĩ. Because niĩ ndakinya ndarĩ na a lot of
papers cia thibitari so ndakinyira ngicigirira metha-ini cikihura metha akijuru akianjia gukinjuria cio riu haha nurses ni manjia kurania no maraigira nake akijuri kana ni werebaga githoku ngimera riu tondu ni desperate for help ngaugire I'm okay ngithie tukiingira na sister yakwa ngineana maratathi makwa ndagitari wakwa agithie na akimarora akijira he mundu ego communicate nake na a communicate nake o hindi o yo witikie Ngai ni arutaga wira ni arutira kadi yake ajira in case of anything contact me. Wow. Diona he Ngai ni wajitie kuigwa mahoya makwa. I have suffered so ni kesi yakwa ni amioya na ni ya communicate gwe kuria yari ethie undu itoi so akijira in case andu acio metikire he indo iria megugwitia na magwitia orehe na metikira I'm ready for it niku kwandikira marwa maria mabatarikanaga to ni tarifaro koguo no muhaka wandikirwo marwa ni ndagitari so ni ndathire ni ndainuka na ni ndaheo kadi no kadi ndikuhura Wetigira kana ni ndigwetigira riu njetereire a communicate na ni ndahura muthenya umwe rucini ni ndahurirwo this is 2 days after guthie kuo tonana na muthungu etagwo Duncan Dr. Duncan ni ndathie na tonana nake na 2 days after ngihurirwo thimu ngiurio ciuria gikiro ngiheana rugano rwothe na ni nderwo ngatwara documents yakwa bank statement na ki no riu ndirahurirwo ni a department ya welfare department welfare department ino ni iteithagia mundu uria ugeretie akaremwo na ena chronic disease so magaguteithiriria so ni ndathie na no already ni ndamukirwo ni ndagitari itekumenya ati ucio niwe surgeon uria munene wa cardiac surgeons ucio niwe wari munene niwe head actually to date so ni ndathie ni ndetio na ndatwara ngoma no arehaga ithigithanio tondu imagine ndatwarire documents but zika disappear for the first time ni ndianogaga no ndahuraga thimu ngoria mibango ikinyite ku ngirwo documents tutinaciona so cirehe ringi ni ndikunoga kwanja riria njirire cirehe ringi ndastwarire muthenya ucio ngitwara documents ringi na ndastwara ringi cikirorwo ngitwo ni department yo ya welfare ngithio ciuria ngicokia maundu mothe makiagirira ngirwo wait ndagitari nake agikorwo ni andika marwa ni anyandikira marwa ati ni akanjika surgery so kwari on Friday kwari on Thursday ni ndahurirwo thimu riu none maundu macio ni mathira wiki ino ona wiki ndithirite biu Thursday ni ndahurirwo thimu nderwo ndagitari ni aroire kesi yaku na we scheduled for the surgery na riu hena this amount of money mugwetha muke nacio na no nginya mukorwo na active NHIF ngimwira na ningicokia ngiuga NHIF yakwa yari active by then na tugikiuga ni tugwetha mbeca icio so ndarenga thimu within nona ni ndahe schedule ya Thursday next week itana ni nona ndeka igiro na itathiete ku break the news with the family tondu magietereirie horo ucio fiuri o hindi ona itaumete bedroom ri ndahurirwo thimu ingi ndagitari ni acenjia surgery yaku ni on Tuesday the day I've been waiting for finally Ngai ni acokia mahoya ngikirwo ugwe kwa admission on Sunday na macio magi ni ngamenyera mbere
so Sunday tukigetha mbeca na iria ciatigarĩte cigĩgĩniĩ ndĩ thibitarĩ cikĩanjia gũgĩethwo no rĩu nĩ ndadmitwo thibitarĩ ndadmitwo thibitarĩ Sunday part of Sunday ndeka test tondũ unaona nĩ full blood count test ugekwo ciothe kuna x-ray na kwĩna mbica ingĩ ũgũcoka ũhũrwo to make sure everything is okay ĩyo ndũngĩkwo wĩna gathĩna ona karĩkũ wĩkagwo rĩrĩa maramenya atĩ wĩ sawa biũ tiga no thĩna ũcio ũmwe ũrahũgia so niĩ nĩ ndadmitwo nĩndekwo nĩndanjia test ndakinyire njanjatie ngũrũ hau nĩho hambirie kũmakia mũno tondũ ndakinya ndadmitwo nderwo you are our property now nĩ ndaruta nguo ndekĩra cia thibitarĩ na ndaikarĩra wheelchair ngiona what it's happening rĩu Monday nĩ kwarĩ na no nginya heo thakame because it's a major surgery Monday nĩ yakinya andũ nĩ moka rĩu kũ donate blood na platelets tondũ nĩ ũkoragwo tete nyingĩ so na test citaneka rĩ nĩ ciekwo nĩ ciekwo so rĩu twĩ Monday rĩu nĩ hakinya handũ ona nĩ nderwo gwakinya mathaa fulani gũtirĩ kũrĩa rĩngĩ rĩu hau nĩho wona rĩu mũthenya rĩu nĩ wakuhĩrĩria ti therũ nĩ gwakinya arabu rĩu counselors maraikara magĩũkaga maroka mokire counselors aingĩ biũ nginya handũ hakinyire rĩu ngĩtiga gũtara tondũ it's a major surgery so preparation nayo no nene nginya department yothe nĩ ũĩ so nĩ gwakinya part of Tuesday rĩu andũ othe matirakĩinũkire rĩu ndiragĩtigirwo na niĩ ndĩ haha no kũhũra thimũ ndatigia ndagĩka nini my life is going to change God has done it ũguo ndatigia ndagĩka nini rĩu ngĩthiĩ nĩ ndathire surgery rĩu kĩroko na bado nona counselors no maroka rĩu nĩ ndagĩthire surgery but now ndathi surgery rĩ rũgano rũrũ ngũkũhe rĩu ti rwakwa kũmenya nĩ rũgano rwakwa yes my personal story but narrated nĩ rwakũheo rĩu nĩ rũgano rwakũheo tena ndagĩka 10 cia kũrĩkia nĩ twakinya nĩ ndaingĩra surgery rĩu rũrũ nĩ rwakũheo no nĩ rwakwa nĩ ndaingĩra surgery nĩ ndekwo surgery no marĩ wĩkagwo surgery ũgokĩrio mũthenya ũyũ ũngĩ so a successful surgery done open heart open heart surgery that means unakatwa kutoka hapa mpaka chini your heart is exposed ngoro yaku ĩgakorwo nĩ ĩroneka koguo gĩthũri kĩ wazi ũguo rĩu magakorwo maraoperate ngoro nĩkĩo ĩtagwo open heart tondũ nĩ kũhingũrwo ũrahingũrwo so nĩ atuĩka successful na brother yakwa oka na sister yakwa nĩ moka merwo surgery yuma successful no rĩu harĩa mataramenya nĩ kũrĩa ndĩ after the surgery thire kũ rĩu nĩ oria na rĩu nĩ anjia rĩu kũ doubt tondũ rĩu kũrĩa ndĩrarĩ ti kuo ndĩ rĩu nĩ njenjirio ward ĩyo ndatwarwo ĩgĩtagwo critical intensive care unit CDICU ĩrĩa ya kũrĩa gwa critical na ndatwarwo tondũ nĩ ngokĩrio rũciũ matitindanagĩra ũtukũ ũcio ndũgũtinda ũkĩgio sleep peacefully so comes Wednesday mũthenya wa gũgĩũkĩrio but handũ ha gũkĩra brother yakwa nĩ ahũrĩirwo thimũ rĩngĩ akĩrwo nĩ ũrabatarĩkana thibitarĩ na ihenya he maũndũ mahanĩkire na no nginya ũkorwo wĩho nĩguo tũkũhere ũhoro hakuhĩ makĩmũria kwa gĩkiuga around so nĩ okire no ũndũ ũrĩa wahanĩkĩte nĩ atĩ haha hagũkĩra handũ hagũkĩra nĩ ndokerire yes ndokerio nĩ ndokerire no handũ hagũkĩra ndanyitirwo nĩ nyamũ ciĩtagwo cardiac arrest cardiac arrest yugaga atĩ ngoro nĩ yatiga kũhũra higo nĩ ciatiga kũruta wĩra mahũri nĩ matiga kũruta wĩra na liver ini ona rĩo nĩ rĩatiga kũruta wĩra so what happens
makigeria ku massage the heart for 30 minutes. Na rĩrĩa mageririe nĩ ndokĩrire rĩa mbere. Rĩo kadi yake ya mbere. Na within few seconds ngĩthiĩ rĩngĩ. That means ni kama nĩ ta ndĩ mũku tondũ ngoro ndĩrahũra completely. So ngoro ndĩrahũra rĩngĩ na nĩ ndathiĩ ningĩ. Nĩ mageririe na makigeria mũno makigeria na makĩnjĩkĩra kwĩ macini ĩngĩ ya kũnyitĩrĩra ya kũgeria gũteithĩrĩria ngoro yũkĩre na ĩhũre ĩtagwo cardio pulmonary bypass machine ĩyo wĩkagĩrwo nĩguo gũteithĩrĩrie ĩkũnyitĩrĩre for 24 hours ĩbatiĩ gũthiĩ 24 hours no rĩu he ĩngĩ ĩgũcoka yũke. No haha thimũ yahũrwo rĩ aroka erwo atĩrĩrĩ rĩu tondũ ithuĩ nĩ tũgeririe maũndũ mothe na nĩ maremire ũndũ ũrĩa ũgwĩka nĩ mwethe Muhunjia mwethe pastor na mũngĩkorwo mũtarĩ na pastor pastor ingĩrĩra kũ? We can provide one for you for the last prayers tondũ nĩwona rĩu nĩ ngĩthire biũ. We can provide one for you na pia survival rate onoko okĩra survival rate yake ni 5%. 5 to 10%. Na ona angĩũkĩra kuna possibility de gũkorwo sawa mũtwe. Atĩ mwethe pastor? Pastor ethwo oke ahoe. Kana akorwo mũtirĩ twethe witũ? Kana akorwo mũtirĩ we can offer a hospital nĩ offer. So ndagĩtarĩ ririkana ndĩna ndagĩtarĩ wakwa na wa appointirwo ũyũ nĩwe mũthia nake rũgendo rũu ruothe. Rĩu nake rĩu nĩ athithinire. Nĩ anjirie gwĩka research ciake. Rĩu mahinda no marathi rĩrĩa kwĩrirwo pastor ethwo rĩ brother yakwa rĩrĩa iguire ũguo no kũrĩa mwaremirwo nĩ gũthikĩrĩria rũgano rũu makĩria. So aka break down. Agĩtuĩka emotional. So sister yakwa nĩ macokire magĩũka ũyũ na husband yake. They are both pastors. Magĩkĩgĩtu rĩrĩa tondũ brother yakwa hũrĩrwo nĩ amenyire ti kwega kũringana na tone ĩrĩa. Ona he thimũ ũtangĩeterera ũhũrĩrwo. Ahũrĩre thimũ na ihenya akĩra sister yakwa tũcemanie kuo. So nĩnda niĩ ndĩrĩ o hau niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩramenya. Na ndagĩtarĩ nĩ ageririe. So onire kĩhonia nĩ atĩ we are going to open that chest again. Gĩthũri gĩkĩhingũrwo rĩngĩ. Na kĩahingũrwo rĩu round ĩno nĩ gũgwethwo macini ĩngĩ nditũ mũno ĩtagwo ECMO machine. It's a very heavy machine. Na gũtirĩ patients ũngĩ wahũthĩrĩte macini ĩyo no na thibitarĩ hĩndĩ ĩyo matiarĩ yaumire Karen Hospital ĩgĩũka. No ririkane hena ĩrĩa ĩnyitĩrĩire. Miraculous ĩrĩa ĩnyitĩrĩire yabatiĩ gũthiĩ 24 hours. But Miraculous ĩrĩa yaranire 72 hours non-stop. Koguo ngĩaticirie hore? Yahora nĩ ũguo. Ĩno ĩngĩ tokĩte. Nĩguo rĩu njĩkĩrwo ĩno ĩngĩ nditũ. Ĩrĩa rĩu ĩgũteithia kũhũra thakame. Nĩyo rĩu ĩgũkorwo for the time being nĩyo ĩgũkorwo no tũmĩtire nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩteithia ngoro. Na macini nĩ yokire na ngĩgĩkĩrwo na ndũkariganĩrwo nĩ hingũrirwo gĩthũri. No ndagĩtarĩ arona maya mothe matirawakire ekire research. Ahũrire thimũ all over. Nĩ ahũrire thimũ nja wa bũrũri. Gũtirĩ kĩhonia kĩronekana. I remember ngĩrwo thimũ ya mũico ĩrĩa ahũrire erirwo no andwarire Germany. Kunoguo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wonete ũndũ ta ũcio. Tondũ na hĩndĩ ĩyo maya marahanĩka ma cardiac arrest the whole management yarĩ kũu. Nĩ ta mũcemanio warĩ kuo. Andũ othe marĩ ndirica-inĩ makĩrorera because it's something that happens. Nĩ ũndũ ũrahappen ũndũ yani wa kĩriga kĩnene mũno na ndwahanĩkĩte thibitarĩ ĩyo. So ECMO nĩ yoka nĩ ndekĩrwo ECMO no hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ mũhingũre gĩthũri. So ndũkariganĩrwo bado
ici organs ciranjia kũruta wĩra cirateithĩrĩrio nĩ macini ĩno na ndagĩtarĩ nĩ athumbũkire mũno tondũ wa mbere ĩno yarĩ surgery ya mbere kũmũtwara ũguo na ena experience nene tondũ ena experience ya 21 years so marigitari maingĩ nĩ mokire ndashughulikiirwo nĩ marigitari 52 na othe gũtirĩ mũndũ ũrona kĩhonia but sister yakwa hĩndĩ ĩno moka nĩ amerire Ngai nĩ ekũmũriũkia rĩngĩ o ta ũrĩa acokirie mahĩndĩ muoyo ona ũyũ egũtũra ũira mwerũ so thutha wa thikũ rĩu ndũkariganĩrwo ndagĩtarĩ ndaumaga rumu ĩno rumu ĩno na hĩndĩ ĩno kweha nĩ amenyire ekũruta ngoro amĩmassage na moko so amĩrutire akĩmĩmassage na moko nĩguo agerie kana nĩ ngũkĩra tũkĩrĩkia rũgano rũu nĩ rũnene tondũ nĩ ndathire nginya kũndũ ndathire nginya dialysis dialysis yarĩ nditũ mũno tondũ wa mbere na nĩ ciatĩkagia a lot of time niĩ yakwa yathiaga long time na dialysis ici nĩ ciatũmaga nginya nĩ lose memory tondũ ndingĩa tofautishire mũthenya na ũtukũ harĩ niĩ warĩ mũthenya ndiahotaga gũthiĩ for 60 days ndakomire 44 days itarĩ ndaigua itarĩ ndamenya kana itarĩ ndeka atĩa na hĩndĩ ĩno yothe ndĩ dialysis-inĩ hĩndĩ ĩno yothe ndũkariga rĩu nĩ ndatũmirwo kĩronda no ndirĩ oxygen-inĩ bado na thutha wa maya mothe gwĩkĩka nĩ ndanjirie gũkorwo na movement nĩ ndanjia kũmove no ndaruzĩte weight tondũ ndarĩ na less than 20 kgs tondũ ndiarĩaga ndĩna a lot of pipes ũngĩrora gũkũ ũguo nĩ ũndũ wa I have a lot of scars by the way these are part of them ona ũngĩrora gũkũ these are parts of them these are just nĩ tũtũ nĩ tũrĩa tũnini mũno I had a kĩronda kĩnene mũno kĩarĩ gĩtahonete tondũ no akĩrika ndahingũrirwo maita merĩ na nĩ gĩatekire a lot of time tondũ gĩatekire almost 8 months gĩtarĩ kĩahona nĩ imagine we ũra dress ũgĩthiĩ na njĩra ũguo but what you have nĩ ũndũ mũnene biũ na ndĩraigua ndĩaria mũno na tondũ nginya ndaigua tarĩ hĩndĩ nyamũ erekwo kũringana na ũguo aratarĩria rĩu nginya ngaigua thithi ndiatembeaga koguo na hĩndĩ ndanyitagĩrĩrwo tondũ ngingo ndĩngĩrũgamire yambindagi nginya njohererwo na bandage njohererwo nĩguo at least ingĩhote no harĩ na mũndũ wa gũkũũmĩrĩria hĩndĩ ĩyo ndĩna ageni ingĩ biũ but sasa tigana ageni no ria ageni no ria andũ anyu sorry ndiarĩ mũndũ umĩte college ndiarĩ ndikona na ihenya ni ndikona mahenya ni atĩ tondũ andũ anyu nĩ mekwĩrorera Mahe nĩguo no how old are you? I'm 27 I'm turning 20 okay na wakĩrĩkire college ũtarĩ rĩu ndĩ na mũndũ wa kũũmĩrĩria ona ndiamenyaga hĩndĩ ĩyo ona ndiaceragĩrwo actually ndũngĩingĩrire rumu ĩyo so yatekire a lot of time tondũ ndonire riũa for the first time 44th day 44th day nĩguo ndaumire rĩa mbere na okorwo kwĩ mũndũ wake nĩ ndagĩtarĩ wakwa kuona kwanza nĩ ndamĩka gũthiĩ gwota riũa na kumania na hau memory yakwa ĩkĩanjia gũcoka no ndiacokete fully nĩ yacokire kahora tu ngĩtiga kũ hallucinate because hallucinate biũ na rĩu ngĩanjia kũ differentiate day and night ngĩanjia hau rĩu hĩndĩ ĩno ya 44th day rĩu nĩ ngwanjia kũnyua maĩ biũ tondũ ona ndianyuaga maĩ by the way no korwo mũmĩtigagi for granted kũnyua maĩ it's kũnyua maĩ nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ ndirikana aciari akwa nĩ mahithĩtwo ũhoro ũcio na miraculously hĩndĩ ĩrĩa aciari moka kũnyona hĩndĩ ĩyo nĩ ndaragia na memory sawa no mathiĩ ngatuĩka worse ndikwaria rĩngĩ tondũ hakinya nĩ ũrĩa ndahinyĩtwo gũkũ mũno mĩario nĩ yathiĩte
na ona guthii ndokire guthii wega gukorwo stable Sure. Kido mweri wa gatandatu uguo ndathiana woko na ndainuka actually ona mari ndainukire imagine ndainukire 22nd December kuma thibitari ku discharge kuma October 22nd ginya December na ndekirwo celebration ya rĩndũ na mũno tondũ yarĩ a miracle and a testimony Mũndũ wetirwo Muhunjia a miracle and a testimony Koguo mũndũ wa thĩ no andauti wĩho Hũthĩrĩte ngahũthĩra nginya ECMO macini ĩtarĩ yahũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ actually na mauga nĩ East Africa ECMO Koguo mũndũ wa thĩ no arĩkie nawe no Ngai akũnyitĩte ũguo Ngai atarĩkĩtie nawe no ndũngĩndacokire kũra it's very important rĩrĩa wĩ in a situation gũkorwo na mũndũ ũrakũnyitĩrĩra kĩmahoya rĩrĩa wĩ weak because niĩ tiga nĩ mahoya no ngũhenirie atĩ ngwĩre nĩ marĩgĩtarĩ kana kĩ tiga nĩ Ngai na mahoya ndingĩrakũhe ũhoro ũcio ũkamaka ndingĩrakũhe ũhoro ũcio na Ngai nĩahe mũndũ a second chance na Ngai atareketie nawe gũtirĩ atĩa kana atĩ ũngĩgwĩkĩkĩra na Ngai angĩkorwo akwamũrĩte atĩ nĩ ũrĩheaga andũ testimony mĩtũrĩre yani ũrĩa maronaga mũtũrĩre wao ũhana magacenjia their perspective of life Koguo no nginya akũgererie nĩgetha wone testimony no nginya ũgererie na ũndũ ũngĩ njokere ũcio icio Ngai ndakũheaga mũrigo ũrĩ aramenya atĩ ndũkũhotana naguo no nyoneke ndĩ mũnini mũno no marĩa ngereire maruo mostly pain hakinyete handũ nginya nerves cigathiĩ ndiguaga any nĩ rĩrĩ wekorire ndũrĩ na karuo ona kanini and until today karuo ũndũ ũyũ na itanakwĩra ũngĩ atĩ January nĩ ndacokire kĩronda nĩ kĩaregire kũhona so we decided with the doctor tũgũcoka njĩke another surgery for the second time so na ngũcoka ũguo so I went back akĩnjĩka surgery ĩngĩ ĩtagwo sternum wire removal tondũ gĩthũri kĩnyitithanĩtio na waya kinya thaa ici so ũrĩa ekire arutire iria ciarehaga irritation kĩronda gĩkaga kũhona agĩcoka akĩgucia nyama na agĩetha nyama ĩkĩhumbĩra haha ũguo nĩ kũkuonia off camera ĩkĩhumbĩra haha ũguo harĩa harĩ na that part nĩ kũkuonia na mbica ĩyo harĩa harĩ na that part akĩgucia agĩtuma na rĩu waya icio iria ciabataraga kũrutwo cikĩrutwo na icio ingĩ cigĩkũnjwo so right now ndirĩ na ruo post surgery ni kutoka February tumeri wa kana nĩ hĩndĩ ndĩna mĩeri 3 kuma ndauma my second surgery and it's good nĩ njega ĩyo yarĩ very successful actually na I thank God tondũ korwo ti Ngai ndingĩrĩ haha ndingĩrakũhe ũhoro ũcio ndingĩrakũhe ũhoro ũcio wow ndeci tũkũrĩkĩria hau nĩ njũĩ rũgano rwaku nĩ rũnene na ndakena nĩ gũka kũũmĩrĩria nĩ nemirwo nĩ kwaria tondũ ndiendaga kũigua maũndũ mamwe nĩ maritũ gũthikĩrĩria nĩkĩo ũrona ndĩthunanĩire haha ndĩrathikĩrĩria kahora thimĩire ndienda kwaria mũno ngwendaga ngũthikĩrĩrie tondũ rĩmwe ũiguaga maũndũ ũkoria Ngai actually kĩroto gĩakwa nĩ hote kũũmĩrĩria andũ arĩa mena marugo tondũ rĩngĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ surgery mũndũ ũrarigwo gũthiĩ mũndũ ũkwamĩte ũrenda gũthiĩ India ndarĩ mbeca ndĩrenda gũkorwo ngĩmũũmĩrĩria mũndũ no anjethe na thimũ yakwa tukaranĩria tũgacĩa mathĩna maya tondũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ ta gũkua mũrigo ũyũ waiki Amahe namba ya thimũ yakwa ya thimũ nĩ 0790 440 665 0790 440 665 na rũgano rwakwa nĩ rũnene nĩ ũrĩa twa cut short nĩguo kũmbindi ũrĩa andĩka ibuku okay thank you mũno makĩria
my sister ni ndo wa gwetekera ukakumereria andu aitu na nigakena muno ni kuhe platform ino niguo undu ucio kinyire andu ingi kuoneke ona andu anini bado no mageragira maundu maritu but tutionanagia uguo muno ni tuhithaga rimwe na rimwe tani hindi yo ndari na anxiety ndari na depression sicio ndagaga nginya toro ndungiamenyire ni kuhitha tuhithaga na smiles. Okay. Tumana Caroline Wakanyi miaka 27 niwe nayo na wakigwa murimo wa ngoro ti ni mirimu ithituraga andu ingi Kenya. No togwigwa gwikwo surgery ni urahona, but the issue is besha icio koretwo cie kihingo kinene muno kendo ingi kurigitirwo Kenya na actually gakora andu ingi makirikomendo guthii nja wa bururi no igwe wekirwo Kenya and it's so successful. Apart from hihi madagitari kuona tago guthuka na kuona mundu itu tathire maybe no kuona thiete gicokera njira tondu Ngai nake ndakihana mundu na maybe ona hau heragwo hetwo ahunjia no korwo ne ho Ngai ingireire agigicoka. Such a powerful testimony, especially kwe mundu ragerera ruo, kwe mundu oigwa ni murituhire ni muhateke kana ni mutindike na niguo tatangihota gukiriria ni aheana namba yake no muhurire thimu mwarangie no ko hau ona wina kiugo gia kumwikira hinya tondu ndugecirite ni arekira na hinya ona ake ni arabatara guikara agikiragwo hinya because during that period of disease kana hindi mundu amurwaru there's a lot of things that we yimaga no keherera ne hega kauri tukehoka muturire gukaga we ni ukarigiret ugashaya depression igwa na mugeria and so many other things tondu ringi ni ararigwo andu mekuga ati andu megwa na murimu wa ngoro na mawitikio maria andu makoragwo namo koguo it's such a tough journey but Ngai ni amuhotanire koguo no muhurire thimu yake tukurikiria hau thank muno ni gucera guko no ndugita na ugani ati chronic disease is not a ti ati ni kuga ni ugukua it's not a life sentence especially maundu me moneka me manene like heart diseases ni sire cure it's not a death sentence okay sawa thank you muno makiria murari wa Barothi wa Thayo TV die kiugo na kimwe nie nguongerera ndatigwo ndemo maku tondu nie nginya hakiri ciakwa ciuma surgery room sije niki ciuka kuo tondu nguona ndeto icio ndiraheo tari kuo riu turi nduika ona niguo waigua tawari ne rogomerirwo ni Express Terrazzo Center ukohe namba ciao cia thimu nigetho macere haria Eastern Bypass namba cia thimu ni 0798 333 0798 333 ona kana uhure 0798008008 ndikukuhete cia kuria Nakala Gardens kule mwana wa Konza hora na beno 98008008 gwetia mafu ni guguikiria nigetha wigwatere buroti kuria Nakala Gardens Konza courtesy of Hekalu Company Limited rugurwa Alfred Bahati Mbasao no CEO na tuena kanyamo kega muno kuturedia 495,000 na that is cash uri hena mieri kana 595,000 uri hena mieri 5 deposit 100,000 koguo we murore wega muno makiria. Thank you so much tukurikiria how God bless you so much ogena mahinde mega bye bye asante sana shalom. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika yani water treatment plan na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani
ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation.